Tariki 31 mweri uyu kana wakana kiumia giukite thaa 8:30 na niguo gikaro kia mbere kia bunge ciere bunge ya bũrũri na bunge ya Senate kigathaganio. President Uhuru Kenyatta kiwatho niwe wanĩrĩire gikaro giki na kiria gikambĩrĩria na kwĩtithio kwa abunge mbere yao gũthura speaker na anini ao bunge-inĩ ciere. Kairika ateti nĩmeyumĩrĩtie kũihũria gĩturwa gĩa speaker na anini ao bunge-inĩ ciere. Bunge-inĩ ya bũrũri na kũrĩ ũguo speaker wa kahinda gaka Justin Muturi akoretwo akĩgweterwo gũcoka gĩturwa-inĩ kĩu. Bunge-inĩ ya Senate na kuo kairika ateti nĩo meyumĩrĩtie thutha wa speaker wa kahinda gaka kwĩthurwo gũtetio kwa kũnyita mbaru kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano. Hamwe na arĩa makoretwo makĩgweterwo gĩturwa gĩa speaker nĩ ateti Charles Nyachae, Samuel Chepkonga na ekwethurwo gĩtĩra gĩturwa gĩake. Ateti arĩa meyumĩrĩtie gwetha gĩturwa kĩa mũnini wa speaker na kĩrĩa kĩranyitĩrĩrwo nĩ kĩambi gĩtura nĩ maseneta Kimani wa Matangi wa Kiambu, Irungu Kang'ata wa Murang'a na Susan Kika wa Nakuru. And as members of parliament, we will go for that one who is more productive, because at the end of the day, is whatever that we do here that matters. In terms of passing bills and whatever. Speaker aliyeko ni speaker, tulifanya kazi pamoja, tunajua uwezo yake. Kama mtu kura yangu anaye, mimi nasema nampatia Muturi, hiyo zio ziri, na hiyo maneno tumemaliza. Na thutha wa gũthurana abunge aya nĩ magathomithio mĩtaratara ya bunge, mawatho na maũndũ mangĩ megiĩ mĩtaratara ya mũrutĩre wĩra wao. No gĩikaro gĩkĩ kĩa bunge kĩa mbere kĩa kũgũmĩrwo nĩ ũregani kuma kũrĩ abunge amwe a ngwatanĩro ya NASA. Ndũmĩrĩri kuma ngwatanĩro ĩno ĩtetetie President Uhuru Kenyatta gwĩta gĩikaro kĩu kĩa bunge ona igoti itũũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ kana Supreme Court ĩtarĩ ĩraruta itua igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. Abunge erĩ makiuga nĩ mũgarũ wa watho kũrĩ President Uhuru Kenyatta gwĩtia gĩikaro gĩkĩ mbere ya itua rĩu rĩa igoti. The issue of election petition is neither here nor there for the purposes of the ceremony that we will be having, because there is an incumbent president. Na abunge arĩa marathurirwo ica ikuhĩ nĩ metereire gĩikaro gĩkĩ na njĩra nene. We are very happy. In fact, it was delaying us. I would like to start my work immediately. I've been out and my constituency went down to dogs. I want to go quickly, resuscitate it, put in the energies, and we want to move. Kĩama kĩa Jubilee rita rĩrĩ kĩrĩ na ũingĩ wa abunge bunge-inĩ ciere. Bunge-inĩ ya bũrũri mũhiano kĩama gĩkĩrĩ na abunge 164 makĩringithio na 134 arĩa maingĩrĩte na ngwatanĩro ya NASA ũndũ ũmwe na ciama ingĩ na arĩa merũgamĩtie kĩũmbe. Bunge-inĩ ya Senate Jubilee ĩrĩ na iturwa 27 naguo mũng'ethanĩro 18. Kĩama gĩa KANU kĩrĩ na seneta ũmwe na ũmwe erũgamĩtie ta mũhũranĩri kĩũmbe. Gĩribotera Inooro TV rĩtũra kũna Macharia wa Gacũru.